Nionjoria thoko-ini ya Nasha tauni-ini ya Naikuru marigitwo ni wa gwika guku magitara hathara nene thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gubunja mirango ya biacara ciao guku makiuga thirikari itanyitwo gwaka cioro cia muingi thutha wa kumomora ibanda icio. Marairo mambiriri mwena uyu wa Kianda kwambiriri mwena wa Kianda maroka matirendaga kuona raia haho uguo marauga ati raia ni hindi renda kuiya indo ciene na nio marokire mari andu atandatu. Bila alikuja na maskari usiku, angekuja hivyo mchana atuambie tokeni wekeni mali yenu kando, atungekataa. Na kuo kaunti-ini ya Mombatha mwana na ithe aria marari ekwiro hari guteithiriria gitoi kia Al-Qaeda nikio Fazul Abdalla uria wari mwikoiro wa tharikira ya US Embassy mwaka-ini wa 1998 umuthi ni matuirirwo kioho kia maisha ni mucirithania Maxwell Gicheru thutha wao kunyitikana na mahitia matatu ma wikinae. Na ruo ruhonge rwa kuhurana na ungumania ni ruo EACC ni rwendekithitie gucenjio kwa watho niguo kugiragiriria aruti wira muingi kwigwatagira mawira ma keheri-ini. Na muthiani ati muthigari wa gikiro kia inspector ni akuire mwena wa Nyaribo kaunti-ini ya Nyeri thutha wa kunywa njohi itoikaine. Oka njira ndimuthimire ini kana ndina ini ndamwira ini hari ajira thimira njuke auko akiuma ngicoka kuigua ndiraigua ni agwite hau. Nie ndi mwene mundu mwega, mundu mwendi andu, mundu unyitanagira ni tura ri ritu riu kuigua ni akua ni njiguire kumaka konene muno. Kumana na mutino uyu kirabu giki ni kihingitwo na mwendia wa njohi ino agaikio ngono. Oho borithi ni mambiriirie uthuthuria wa kihumo kia njohi ino. Ngiribotera Kameme TV, Chitagwo Wanjiru wa Foro.